Nĩ thaa mũgwanja cia mĩaraho rĩu itigetie ndagĩka ĩmwe na nĩ ihinda rĩa Mohoro Gitau rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri na nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ na njĩra kana na mũthathaũri na njĩra ya ciĩko wagaki wa Muthoni. Reke tũingĩre thĩinĩ wa marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa Mohoro Gitau. Minister mũnene ũrĩa nowe minister wa maũndũ ma nanja wa bũrũri Musalia Mudavadi nĩ rithĩirie andũ arĩa maikaraga nja wa bũrũri atĩ thirikari ya Kenya Kwanza no ĩgũthiĩ na mbere na kũmakuruhania matua-inĩ matiganĩte marĩa maramahutia. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũtiriha kĩgomano gĩa thikũ ithatũ kĩa andũ arĩa maikaraga nja wa bũrũri, Mudavadi nĩ araugire atĩ thirikari ya President William Ruto nĩ ĩtĩkĩrĩte kana nĩ ĩtĩkĩrĩtie ndereti ya ũrĩa andũ arĩa maikaraga nja wa bũrũri mangĩigithia gũkũ bũrũri-inĩ hatarĩ na mĩhĩnga o yothe. So we can get our soup, come back, and then get our main meal. Made from milk, you apply on the bread. As we followed this conference, the testaments, the recommendations that were made within the last 3 days, for us is a confirmation of the work we do. Because we do not just say that we're going to engage the diaspora constructively, we do it. Let this engagement with the diaspora not be a tale told by Anita signifying nothing. Let it be actually the consolidation of a partnership that will completely revolutionize the economy of our country. That is what I want to seek from you tonight, and to encourage you, to encourage the team, and to assure you that the government of President William Ruto is committed to ensuring that our dreams are collectively realized. Arĩmi a kahũa kuma gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri rĩu maroria thirikari kweheria tũrĩa nĩme na broka iria ikoretwo ikĩmanyua thakame kwa mĩaka mĩingĩ na ona thengia wa gwĩtungumania mĩgũnda-inĩ yao. Arĩmi acio maugĩte mũrĩmi wa kahũa akoretwo akĩhatĩrĩrio nĩ andũ eyendi arĩa mahĩmbĩirie sekta ĩyo, makĩhoya thirikari kũmanyita guoko nĩguo kwarahũra ũrĩmi wao na kuongerera mbeca mĩhuko-inĩ yao. Rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na gũkinyanĩria mũgarũrũku kĩhĩri sekta-inĩ ya ũkũria na wendia wa kahũa. Arĩmi kuma gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya maigĩrĩra kũrĩ arĩa maramatagwo ũthĩi wa kahũa kao, o ũndũ ũmwe na mburuka kĩhĩri harĩ gũtingia wa baida yao. Tweheria andũ aya me haha, koguo thirikari no ĩngĩtũteithĩrĩria kuona direct buyers ĩtũka negotiate na mũgũri wa kahũa. Koguo thirikari no ĩngĩtũteithĩrĩria kuona direct buyers ĩtũka negotiate na mũgũri wa kahũa. Maugĩte kwa mĩaka mĩingĩ mũrimũ wa kahũa akoretwo akiunwo moko, makĩhoya thirikari gwĩkĩra gaturumo mĩaka ya thĩna ũrĩmi-inĩ ũyũ, ũrĩa maugĩte ũngĩthingatwo na ũramatu wega waya gũkũra bũrũri kuma thĩna-inĩ. List ĩyo ĩkoragwo na charges 21 iria millers matũtinagia, agakorwo na maũndũ maingĩ mũno maratũtinia, koguo kahũa gaitũ gakahũthĩra mbia nyingĩ mũno. Matongoretio nĩ Margaret Wanjiru kuma Gatũndũ ya mũhuro. Arĩmi aya maugĩte nĩ mohĩgĩte makĩria harĩ kũramata mũmera wa kahũa, na ihinda nĩ ikinyu arĩmi marahũke harĩ gwetha ũgacĩru wa sekta ĩno. Nĩ ndaerebuka na nĩ ndona nĩ ndĩhotaga gũtetera arĩmi kũrĩa cooperative-inĩ nĩgetha tũtige ona kuo kũhinyĩrĩrio. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa KCPA Peter Gĩkonyo ũrĩa no mũrĩmi kuma kaunti-inĩ ya Murang'a, akĩũria arĩmi gwĩbanga wega nĩguo kũgunĩka na mogarũrũku marĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩtabania, akiuga rũhonge rwa KCPA rũrĩ mũbango-inĩ wa gũteithia arĩmi gwetha thoko cia nanja ũndũ ũmwe na gũtwarana na kahũa kao kuma gatuo nginyagia kendio. Twathiĩ kũrĩa kogũri tũtirabuatĩrĩra tũkamenya atĩrĩrĩ kahũa ũmũthĩ kendio $5 kana kagũrwo $cigana, tũgeterera o mbia iria igoka factory-inĩ twĩrwo kahũa kanyu karendirio $cigana ũna na mũkũheo mbia cigana ũna. Ndakoragwo athimĩte kahũa gake ũgunyu wako kahana atĩa, na hau akahe mweke andũ arĩa makoragwo makĩmũkonyorera kahũa gũthiĩ kũmũmithĩria kahũa, kana kahũa gake gagakorwo nĩ komũ mũno gagakorwo gagĩte value yako. Gĩkonyo ho nĩ orĩtie arĩmi kũhingũra akaunti cia ndora nĩguo gũthing'ĩrĩria kũrĩhwo na ndora handũ ha ciringi,
o akĩũria arĩmi gũthũrima na kũgacĩrithia tĩri mĩgũnda-inĩ yao o ũndũ ũmwe na kũhanda mĩmera ya kahũa ĩrĩa ĩrũaga na mĩrimũ na njĩra nene. Kameme wĩna mweke wa gũkorwo make sure atĩ maũndũ marĩa ũrenda gwĩka ma kwendia kahũa gaku direct nĩ wakinyanĩria, na ithuĩ ta kĩama ũngĩkorwo nĩ ũraigua nĩ ũrakwama, twĩho gũteithania na ithuĩ nawe, na no tũrageria gũkorwo tũkĩhingũrĩra arĩmi mĩeke ya kuona thoko icio cia nja. Kuma taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Bodi ya kũramata wendia wa macani bũrũri-inĩ Tea Board of Kenya nĩ ĩrutĩte mũkana kũrĩ kambuni kana makambuni marĩa maragũra macani ma mũkohoro gwata arĩmi arĩa marendia macani mao kũrĩ makambuni marĩa matarĩ rungu rwa bodi ĩno. Akĩaria hĩndĩ ya gũthomithia arĩmi mĩtaratara ya wendia ũnyitanĩri-inĩ na honge cia ũgitĩri kuma Mount Kenya ya irathĩro na ithũĩro, mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ĩno Jacob Kamau augĩte makambuni marĩa matahetũkĩtio nĩ bodi ĩno ona arĩmi arĩa mekũnyitĩkana mĩũngũrũrio-inĩ ĩrĩa yambĩrĩirie gũthiĩ na mbere nĩ magũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. It's not just the farmer selling. The farmer himself have their own employees. The employees are stealing from the same farmer, akipeleka kule buying center, anachukua chai ingine, anaweka kando. So there is a whole thing. Some areas we have gone where you find you wake up in the morning, na chai yako imechunwa usiku. So there is that question of insecurity. Hiyo imechunwa usiku inaenda wapi? The offense itself takes is 100,000 shillings fine or 6 months in prison or both. If a factory takes tea from a farmer who is not registered, it's a 5 million or 3 years in jail or both. We are happy that there are enough laws and regulations to be able to overcome the challenges being experienced. We shall join hands together with the factory managers and the entire management of the tea subsector so that you can be able to deal with especially the issue of hawking and also other challenges facing the farmer. Ikundi itiganĩte cia atumia na mbeũ njĩthĩ kuma Embakasi North, Kasarani, Embakasi West nĩ ciamũkĩrĩte kĩgĩna kĩa Uwezo kĩa mũigana wa ciringi mirioni 12.3 kĩrĩa kĩkũmahũra njeki harĩ kwarahũra biacara ciao. Ikundi ici 27 iria iragunĩkire na kĩgĩna gĩkĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa Embakasi North nĩ ciũrĩtio ihũthĩre kĩgĩna gĩkĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo mahote gũkĩria biacara ciao. Mũmbunge wa Embakasi North James Mwangi wa Gakuya nĩ aroririe arĩa maragunĩkire mahũthĩre kĩgĩna gĩkĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo mahote gũcokia mbeca icio. Gakuya nĩ orĩtie gavana wa Nairobi Johnson Sakaja gũkuruhania mũingĩ hĩndĩ ya gũkinyanĩria matua. Thukuru ciothe ciakwa nĩ 13, kwoguo nĩ tũkũmahe itĩ 1,300. Nĩ tũgũcoka tũheane matangi ma maĩ thukuru ciothe na o thukuru ĩmwe nĩ tũkũmahe makĩria ma matangi 3, kwoguo thukuru icio nĩ gũkorwo atĩ ona rĩrĩa kwĩna thĩna wa maĩ mena stoko ya kũigana ya maĩ na no mahote gũthiĩ kiumia kĩgima maĩ mangĩũra. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ nĩ mũthenya tũkũririkanaga andũ arĩa metagwo mahacũra, tondũ Uwezo Fund nĩ mbeca imwe ciatengirwo nĩ thirikari nĩgetha ihoteke gũkũria arĩmi anini, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũheana ceki cia mirioni 1,350 gwĩ ikundi 47, na ikundi icio 47 nĩ cia ward ciothe cia gũkũ Embakasi North, na ward icio ciothe irĩ 5 gũtirĩ ward ĩtarĩ beneficiary, kwoguo vetting ũrĩa ĩkĩtwo nĩ ĩrorete kuiganania kũu guothe. Kuna wengine wanapatiwa pesa alafu wanafikiria hizo pesa ni zao. Ile kitu ningewasihi ni kuwa hizo pesa ambao wamepatiwa ni kitu ya kuwainua, ndiposa waweze kuinuka alafu warudishe. So hizo pesa wanafaa kutumia kwa njia ambayo inafaa, kisha wairudishe, na hiyo pesa itasaidia kwa vijana wa siku. So nashukuru sana mjumbe wetu kwa ile kazi ametufanyia siku ya leo. Kuanzia next year tunaenda kudigitalize hizi table banking groups which are existing. Manake si mmekuwa mkikaa pamoja kama vikundi. Kama umesave tuseme 100,000 ndio huwa inaenda around the table, sisi tutamatch up with 100,000. Kama umesave 1 million tutamatch up with another 1 million.
Alafu interest rate, kwa sababu mimi najua sasa nyinyi kwa mnalipishwa per month, interest rate inaenda kukua 80% per year. Sako ya K unit ni yambĩrĩirie kwarĩra mĩtaratara ya gũkinyanĩria kana gũkinyĩra andũ arĩa maikaraga nja wa bũrũri arĩ ta njĩra ya kũmahinyĩrĩria kũigithia kũhetũkĩra sako ĩno, na kũringana na amemba ĩno matongoretio nĩ mũigi wa kĩgĩna wao Peter Mwangi wa Mbogua nĩ maugĩte atĩ hĩndĩ ya icera rĩao bũrũri-inĩ wa Amerika nĩ monire kũrĩ na ũtiganu mũnene wa mĩeke ya ũigithia kũrĩ andũ arĩa maikaraga bũrũri-inĩ ũcio. Makĩaria hĩndĩ ya mathomo ma arĩmi mwena wa Kĩmende, amemba aya maugĩte andũ aingĩ arĩa maikaraga mũrĩmo makoretwo magĩtũma mbeca cia ũigithia no matikoraga ũigithio ũcio ũhanĩkĩte. Nacio icio ciumanaga na shares iria members yetu magũrĩte thĩinĩ wa K-Unity wa product ĩno tũreta Jijenge. Nĩo members aingĩ mũno marahingũrire na maragũra shares nĩgetha megwatĩre gĩcunjĩ gĩa K-Unity mekũ mũrĩmo. Nĩ makoretwo mahĩngĩcĩtwo mũno nĩ andũ arĩa maratũmĩra mbeca mekũrĩa, na rĩngĩ nĩ gũkorwo nĩ arĩa maciaranĩirwo kana nĩ mũciari wa mũndũ kana nĩ mũndũ wa itũra, magakorwo mũndũ atũmĩrwo mbeca agakĩrwo nĩ akwenda kũgũrĩrwo kamũgũnda, agĩcoka gũka thutha wĩkara kũrĩa mĩaka ta 20 kamũgũnda kau ndarĩ agũrĩrwo. Mbeca nĩ ciathire na njĩra ingĩ. Nyũmba ĩrĩa eragwo nĩ akagĩrwo, agakora nyũmba ndĩakirwo, ahũtũmagĩrwo mbica cia nyũmba ya neighbor. K-Unity ni sako au ni banki yenye inasaidia watu wa klasi ya chini, inawalea mpaka wanainuka. Ere ta njĩra ya kũhĩmbĩria arutwo aingĩ thukuru wa kũheana mathomo ma kothi cia ũgendi wa utalii nĩ makuruhanĩtie aigithia arĩa magwaka riko rĩrĩ na ũhoti wa gũkua kana riko rĩrĩ na ũhoti wa gũkua mariko 2,000 o ũndũ ũmwe na gwaka nyũmba cia toro 230 nĩguo kũhotithia arutwo aingĩ gũthoma kothi cia ũgendi. Akĩaria hĩndĩ ya mambura ma gũtuga aruti wĩra thukuru-inĩ ũyũ, mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thukuru ũyũ David wa Matasi augĩte no magũthiĩ na mbere na kwambatĩria ikĩro aruti wĩra kũringana na wĩra wao, kuona gũkinyanĩria na rĩu aingĩ ao nĩ mahetwo mawĩra ma kũrĩhagwo mũthia-inĩ wa mweri. You don't expose yourself. You have to hold yourself tight. Railway Training Institute has been earmarked as a center of excellence for transport and logistic training in the region. In order for RTI to live up to its whole position, the government is putting up new infrastructure as part of RTI master plan to boost the capacity of the institute to support rail, marine transport and logistic training. The Marine School will also support maritime safety programs in wider Great Lake region. The commencement of training at the Marine School in Kisumu will contribute to one of the government's bottom-up economic transformation agenda of creating employment for our youth in Kenya and beyond. The STCW training we are launching today is an important step towards achieving the aspiration, and I appreciate RTI and Kenya Utalii College for partnering to enhance skills development and transfer of knowledge. And as the chair of Utalii College said, my friend David, I agree with you. When I go back, I will make sure that I mention to the president and my colleague, Vuria, that let's support these 12 ones to get those opportunities that we are signing. Because if the 12 students get an opportunity, first, more counties will follow what Kisumu County has done to support them to come for training. We have this facility for STCW training. That's a facility when you want to get a job in the cruise ship. There's a training one goes through before it's on board on a cruise ship. That's the main personal safety and personal safety. And that institute has that facility. So some of our students who are interested in joining the cruise ship will get an opportunity of getting that training right there without incurring more expenses in terms of travel and other related expenses. Ataramu a ũrigitani nĩ morĩtie mũingĩ gwĩthema mĩrĩre mĩũru kuona no ĩcũngĩrĩrie mĩrimũ ya cukari, gũteng'era gwa thakame hamwe na ũritũ mũkĩrũku.
Kuringana na mũrigitani Richard Kamau kuma mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, hĩndĩ ya kũheana ũrigitani ũtarĩ marĩhi mũndũ kwaga gũkoma mathaa maiganu ona kuo no gũcũngĩrĩrie mĩrimũ ya mĩikarĩre. Kũrũmĩrĩra mũbango ũcio, aikari makĩria ma 2,000 nĩ maramũkĩrire motungata ma ũrigitani, kũrĩa ningĩ mahoetwo gũthũrimagwo mahinda kwa mahinda nĩguo angĩkorwo mũndũ arĩ na mũrimũ o wothe ũkahota gũtangĩkĩrwo. Personal wellness literacy is something that is coming up, and it basically talks about you as a non-healthcare provider becoming fully aware and educated about your body, not necessarily when it is sick, even when you are well. So that when you have that literacy, you will be able to adopt a lifestyle that prevents you from getting sick in the first place. Kushikana na kampuni kadha wa kadha ambazo tumeungana ili tuweze kupatiana clean energy. Nayo ni kama nini? Tutakuwa na solar energy ambapo badala ya kutumia stima ambayo imekuwa ghali sana, watakuwa wakitumia solar energy. Tuko na tanks, tutawawezesha kununua tanks. Nimesumbuliwa na shida ya gas na ndio nimetibiwa na nimefurahia juu nimepata dawa zile nimeandikiwa. Na anaumwa ni mwili lakini siwezi anafanya nakaa huko bure tu. Akafanya sasa nikae Mungu asaidie mimi. Makiria ya aikari 300 arĩa merega kũgũmĩrwo nĩ mũiyũro kaunti-inĩ ya Tana River nĩ magunĩkĩte na marĩhi ma insurance kuma kũrĩ kambuni ya Britam thutha wa gũkorwo meandĩkithĩtie na mũbango ũyũ. Aikari aya arĩa mamũkĩrĩte mũigana wa ciringi mirioni 14 aingĩ nĩ akuma matũra-inĩ ma Mohoro na Madogo kaunti-inĩ ĩyo, na nĩ merĩkanĩte atĩ nĩ meandĩkithĩtie na ũrĩhi wa ciringi 700 magĩteithĩrĩrio nĩ kambuni ya Oxfam thutha wao gũkorwo matũnganĩte na ũgwati ũyũ wa hathara ya mũiyũro mwaka thutha wa ũrĩa ũngĩ. Anyiti itemi matiganĩte kuma thirikari-inĩ ya kaunti ĩno na honge itarĩ cia gĩthirikari nĩ morĩtie kana nĩ marutĩte rĩtana kũrĩ aikari a icigo iria igũmagĩrwo nĩ ũgwati kwĩyandĩkithia na mĩbango ta ĩno. Anenda na maji, hatuna chochote. 300 communities who are affected by floods have been displaced are in these IDP camps, have now received payout from Britam, and this is the first of its kind. Indeed, this is the first flood insurance in Kenya. Ilikuwa mara ya kwanza tumeleta chakula wakati ya floods. Karibu 1,400 household walipewa chakula tofauti. Pia ile kuhamisha watu kukalisha hapa, kuwatafutia choo, kuwatafuta mambo ya dawa, na pia kuwatafutia pia at least ingalau to save life. Sisi tuko na hii mpangilio ya cluster programs. Cluster program maana yake ni watu watoke mtoni wakuje juu. We have seen that El Nino has caused lot of adverse effects in this community. We are seeing a lot of communities that are still living in the IDP camp, so we are very happy that this claim payout will help these households and will help them to recover faster. Na tukimulika riboti ĩngĩ nĩ atĩ mũtaratara wa watho ũrĩa ũtwarĩtwo bunge-inĩ nĩ mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia wa kwendekithia irua rĩa o mũhaka nĩ rĩthiĩte na mbere na kwamũkĩra ũnyiti mbaru kuma kũrĩ ikundi itiganĩte. Ikundi gĩtarĩ kana gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa Kenya Unity kuma mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kĩmwe gĩa ikundi iria ciĩyumĩrĩtie kũnyita mbaru mũtaratara ũyũ, rĩu gĩkĩhoya kũgĩa na wodi cia mwanya cia imwana iria ciragimario mathibitarĩ-inĩ mothe ma mũingĩ kũrĩa irĩroragwo na kwamũkĩra ũrigitani ũrĩa wagĩrĩire. Nimekwenda matio kurua riria mararua aria akwa mahinga cukuru aria maiganite kurua magathi makarua handu hamwe magathondekwo ni ndagitari marikia guthondekwo ni ndagitari no mathondekerwo uhoro ku thibitari na athuri akiama nao magathi kuhera ciana icio kirira hau tondu kwina mathina maingi muno tumwana tungi twaruira kwi manyina anake nao magacoka magoka magathu ati nigetha matuike mundurumeri magamacina kinya mwiri na cuma hiu na mwaki na mutugo yo tutingitikanira nakuo reke ciana itaro ni athuri akiama no ciama ici ingi cia kirira kiogomu icio nacio no cieherio
ona kuri athuri acio nao no marathukia ciana kwanza mwene mendagia bangi icio handu ha mathoge ciana ni gucite maracite na ni mekwenda mamenyere muno horo tocio tondu ciana cia kinyire bangi cianyua bangi riu ona matingi kore hore mai kwenda mwana wa kahe aheo mataro maria magiriire tondu kwina ciama ciuke ingi iroka cia kuheana kirira kiogomu aheo kirira kiria kiraini biu mwana wa muhe njohi ya ruhia no wahingura mwiri wake mwiri ucio wake wahingura ri ciega ciake cia mwiri ni cia rurumuka koguo ri wa mwikira thamiri njuru thiini wake matikanywe njohi matikanywe bangi na matikeitange matathomete makarikia cukuru gukoma na iritu tondu tene muiritu mwanake ndangiakomire na muiritu ekirui akomaga na muiritu emenya niwe mwanake ni mundurume Makiria ma mashini 11 cia Kameme ka Loto ni cimunditio mwaki mwena wa Narok ya irathiro thutha wa aikari guteta ni mbeu njithi kurira Kameme-ini na ciiko cia wiki na ikuongerereka mwena uyu kuringana na munini wa Kamishina sub county-ini ino Musa Salat uria uratongoragia mihango ya gucina mashini ici aingi ambeo njithi ni morire thiini wa Kameme no ningi ni akiranire ikinya riria thirikari egutacukia niguo gutigirira ati mitugo yo ni yakinya Vijana walikuwa wanatoka huku wakicheza hizi maloto machine, wengine wakiibia wazazi wao, wengine wakichukua ile pesa kidogo wanapewa kwenda kufanya shopping ya wazazi wao kuja kucheza lotto machines, na kuna baadhi yao wametoroka na hizo machines waliposikia kama tumeanza crackdown, lakini tuhakikisha kwamba tumesafisha na kufika leo hii hakuna mashine imebaki katika soko ya Ntulele. Sababu ya sisi kuchoma hizi machine na kuziondoa kutoka soko ni kwa sababu vijana mbali na kupoteza wakati wao na kukua addicted kwa hizi vitu wanaingia kwa crimes. Wakati amekosa pesa kucheza anaenda kuimbia mtu. Tumeona vijana haendi kazi, hata wale watoto ambao wamemaliza form 4 wakati huu wanafundishwa na wale ambaye wamesoea kufanya hii karata. Tumechoma leo hii hadharani ilionekana na wale wananunua ikicheza hiyo karata. Naambia commissioner hakuna ile atawaiwekwa store, tunaomba ikikamatwa ichomwe mbele ya watu ili hawa watu ajue hii kitu tumekataa. Mirongo itatu itari cia githirikari kuma kaunti-ini iria itwarithagia na mbere ũrĩithia wa mahiũ nĩ icokanĩrĩirie mũingĩ marĩ na matanya ma kũmathomithia njĩra itiganĩte ciĩgĩmainie na ihoto cia mĩgũnda ũndũ ũmwe na ũcenjia wa rĩera. Mũbango ũyũ ũtanyĩtwo kuoya ihinda rĩa mĩaka 3 na kũringana na mũikarĩri gĩtĩ Christine Kandie nĩ megũkorwo magĩkuruhania andũ othe thĩinĩ wa mũbango ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũndũ watigwo na thutha, kũrĩa ningĩ arĩithia a mahiũ morĩtio kũnyitanĩra. There is a lot of discussion around carbon credit. There is a lot of discussion around many other things going at the international space that we contribute less as indigenous communities. And we need our capacities to be built. And this is an avenue whereby we can come together and understand how negotiation at international framework and how many other things are impacting our lives. And we can contribute because we have a voice, we are the people at the ground, we are the people that we believe we should be at the center of all this discussion. Na hawawezi kupata donor funding wakiwa uko baka, sisi tukuja kama alliance ndio tusaidiane. Ingine lile tunaita resource mobilization, kwa sababu hizi pillars yote ambayo tumetaja ni ile shida ambayo inatukabili kama hizi jamii. Na paka hizi resource mobilization ifanyike, paka pesa itafute. So tunaletanisha ile akili yetu yote pamoja. Kuna organizations zingine ambaye ziko na capacity ya kufanya resource mobilization. Ndio sasa wenye wako nayo uwezo waweze kusaidia wale wengine. Riboti yo niyo yatukinyithiria muthia wa Mohoro Gitau miaraho ya umuthi no ni tugugithie na mbere na gukumathira maingi maria marahanika guku bururi-ini. President William Ruto ari mwena wa Githii nake mutongoria wa mung'ethaniro ari kuria mwena wa Bungoma igongona-ini ria mathiko gatagati-ini ka maundu mangi maria turagithie na mbere na kurumanira namo niguo na ciehanda thaa 3 hindi ya mutamburuko wa mohoro
nituko tugikunengereria na no nie ngokorwo haha ritwa riakwa ni Kimani wa Ngonjiri tuma na wagaki wa muthoni ari muthathauri na njira ya ciiko miaraho miega. Kameme TV, muthegi wa ruriri.